tutigitio mathaa manini nigetha tuingire mwaka mweru wa 2020 no na kuri uguo mwaka uyu wa 2019 uri na maundu maingi maria Akenya megutura maririkanaga na mangi mategutitika ria maraingira mwaka mweru na nikio ndegeikaro-ini giki kia Nairobi nigetha njaranirie na Akenya manjire ni maundu mariku maya megutura maririkanaga na maria mategutura maririkanaga. Ni hakwa ndingiuga hari undu munene tondu ngirora mawira ni mathiete thi muno ugakora nginya raia ni rahatirika na gutire kindu kiruto thiete ugakora andu thina munene tuga ni irio cia nda ugakora andu ni marahinyirika ugakora na magatheti ni maratwandikira mukuru gatagati ga itonga na thini ni kunene hora nene handu hoka nyiha na mwaka uyu wira ni mucoku thi sector ya matatu wira ni mucoku thi biu ugakorwo athia tukuaga ri gutiri no nginya tukabidwo kupunguza bei onene matatu ori ukabidwo kumapunguzira bei no raudi ino tikuwega tondu no akiona riu 2019 uria twika tutinona wega tondu na ithino tutinathie nginya Christmas no ria maundu makihanaga tungeria horo wa utongoria ri no tuge ni mageretie no tutingimahe percentage nene na tutingitambura ati uria mwega. By the way ona tungigatheria mutongoria urogerageretie no tugatheririe ona guku gatundura etagwo kuria 2020 ndeciria thirikari ni guthondeka maundu wega ndenge ana ithuĩ ta tugakorwo yani twira nginya handu tukuona mbia handu ha kuiga tu biacara twitu kana thirikari iguturore twi vijana nini turenda thirikari twitarĩmia nini ithuĩ to tukirarĩmia nini na andu anini a yuthi-ri yambe menye uria ingĩtũkĩrĩria biacara na uria tungiona mbeca cia kuruta biacara na marketing yao at least ukorwo wina handu uraneana kindu gigathie na ihenya kana wagura kindu ukendia na ihenya. Maundu maria ingiuga thirikari ya berore ni thigari bara thigari ciambia kabete goka pakirandi goka Nairobi ciothe cirakorwo ciarite ruhi ciothe ni irenda thendi o haria wakurugamia kwi marenda kuria igana kwi marenda kuria 200 na kwi na angi matengeragia andu na Land Cruiser mo stage ukirugama ni magakora magakunyita mwaka 2020 ri okay ndina mwihoko hihi economy kana mabiacara ni megukira tondu andu ingi thiini wa bururi uyu andu ingi tieri andike wira andu ingi ni mahasara andu ingi ni akirathi gia ukirora thio kahasu tura expect hihi mawira magithemba kiu ni mekuoneka na na makina na mbeca mangihingura makambuni mandike mayuthi urari mwaka mwega kuri Akenya amwe kuona ni marahotire gukinyaniria iroto ciao na waria matanakinyaniria magakihoka ati mwaka uyu uroka ni makagia na kanya aga gucikinyaniria. Kameme TV de mwena wa Nairobi njitagwo Waithira wa Gicohi.